Dennis. Otanathie ningwenda na rĩtwa rĩaku no riuge Deputy Governor DG. Dennis Gathaiga. Wa kaunti ĩrĩa tũtoĩ. Ũrĩa kuoega. Njagĩrĩte nginya ngeha. Nĩngwendaga o ndagĩka cigana ũna wakamũira ũthiũ ũgakĩharĩria mohoro ma thaa 10. Yes. Na mũno kĩrĩa kĩratũma ngwĩre ũtithie hanini nĩ ũhoro ũrĩa ũragĩthire na mbere mũthenya wa ira wa gĩthurano kĩnini gĩa kũrĩa Ol Kalou constituency. Yes. Gĩthurano kĩu nĩ kĩretereirwo na njĩra nene mũno na gĩthethũko kĩnene. Tondũ he maũndũ maingĩ, he gĩthomo kĩnene kĩretereirwo kumana na gĩthurano kĩu kĩa kũrĩa Ol Kalou, na nĩ kĩrakĩrĩkire na maumĩrĩra nĩ makĩrĩkĩtie gũgĩtangathwo nginya nĩ IEBC. So nĩ tũkĩoĩ mbivu na mbichi kabisa. Na nĩ kũragĩthire ũrĩa kũrathire. Candidate wa kĩama kĩa DCP aragĩtongoria na kura nyingĩ mũno. Ũndũ no makĩtie andũ aingĩ mũno. Observer haku yothe. Ĩtagwo an assailable lead. Tondũ akĩringĩte ũrĩa umumĩte thutha na makĩria ma kura 30,000 ũcio ti ũndũ mũnini. Yes. Na ndiyo from your end ũngĩciria margin ĩno ĩranenehirie ũguo nĩkĩ ya candidate wa kĩama kĩa DCP na candidate wa kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA. Wa mbere ndio mwarĩ maratanyaga kana maronaga mũhũranĩri wa kĩama kĩa DCP nĩ egũkũhotana, no ndireciragia kana ndirerĩgagĩrĩra margin gatagatĩ gake na mũhũranĩri wa kĩama kĩa UDA ĩkorwo atĩ nene. Ndĩreĩraga atĩ hihi nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maragĩkĩtwo Ol Kalou, UDA no ĩkinyie around 30%. Rĩu ũguo kũrathire ngwĩciria ĩrĩa nĩ ĩrarĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa nene makĩria yanatũmwo kũrĩ ũtongoria, tondũ gĩkĩ gĩthurano gĩtirarĩ tu gĩthurano kĩa Ol Kalou, kĩrarĩ gĩthurano kihana ta dress rehearsal ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Na rĩu andũ a Ol Kalou makĩrepresent andũ a Mount Kenya mare kũmũra gũtũma ndũmĩrĩri ĩna mũgambo mũritũ na mũnene makĩria ya ũrĩa hihi mwerekero ũrĩa marenda gũkaiyũkia. IEBC nĩ yaruta ndũmĩrĩri na kũringana na ndũmĩrĩri yayo ĩrauga kũraumĩrirwo 57% turnout. Na ndĩreciria no percentage nene given is a by-election. Nĩ nene mũno being a by-election. Ta rĩu tũgĩririkana by-election ĩrĩa ĩrĩga Mount Kenya. Gwĩciria nĩ Kĩambaa na I think na Juja. Na Juja around the same time. Ya Kĩambaa nĩyo ndĩrahota kũririkana statistics ciayo wegega. Turnout yarĩ 45%. Na nĩrĩo kĩama kĩa UDA kĩagĩire mũmbunge wa mbere. Na kĩama kĩrĩa kĩarĩ wathani-inĩ kĩa Jubilee gĩatoririo na hakuhĩ mũno, tondũ ũrĩa warĩ mũhũranĩri wa Jubilee wetagwo Kareri Njama atigĩtwo nĩ Kawanjiko na kura nini mũno. No rita rĩrĩ kĩama kĩrĩa kĩ wathani-inĩ gĩatigwo na makĩria ma kura 30,000. Percentage yakorwo ĩtiganĩte na kũnene, mũhotani arĩ na 80 kĩndũ, nake wa kerĩ arĩ na 10 na kĩndũ. Na ndĩreciria nĩ twagĩ confirm uge wĩrĩga kũgweta atĩ ngumo ya kĩama kĩrĩa kĩrathana ĩrathiĩ thirĩte na itina ta kĩondo. Nĩndagwetete ũguo hĩndĩ tũkĩerekera hĩndĩ ya Ol Kalou, na ngĩkĩhũra ngĩrwo nĩ andũ aingĩ including atongoria kĩama kĩa UDA magĩkĩnjikangia ciugo na ngĩkiuga no sawa, kiuga in the fullness of time we shall see. Na rĩu nĩ kũronekire ũguo kĩama kĩa UDA gĩathire na itina ta kĩondo mwena wa Mount Kenya. Na rĩu ndũmĩrĩri ĩrĩa nene ĩragĩthiĩ yumĩrĩte nĩ atĩ mũingĩ nĩ umanĩtwo nakĩo, na kwĩnyitĩrĩra kĩo, atongoria arĩa marenyitĩrĩra kĩo nĩ gũcuhĩrĩra mareru. Koguo ngwĩciria rĩu maũndũ nĩ megũthiĩ meyarĩte, arĩa matahotete gũtua itua matue itua, na arĩa maikarĩte o kũu mamenye kuna mwamko mpya thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Na ningĩ nĩ ndĩreciria no ĩrarĩ ndũmĩrĩri ya bata kũrĩ Kenya. Andũ arĩa othe, mũndũ wothe ũtakoretwo akenetio nĩ mwathanĩre bũrũri-inĩ, kana mũndũ wothe ũrerirĩria mwathanĩre mwegega gũkĩra ũrĩa kũrĩ, nĩ angĩrerirĩirie kana nĩ arerirĩirie kuona kana kĩrĩma nĩ kĩamuĩte gũgeka gĩko kĩroneka. Na rĩu niĩ ndĩreciria ũguo kũrathire, ũguo Ol Kalou ĩrekire nĩ gũteithia ndũrĩrĩ ingĩ na icigo ingĩ iria itarahotete gũtua matua, rĩu kũhota gũtua matua na umũkanu na thĩng'a mwegega makĩria, atĩ rĩu
nĩ tuonio njĩra nĩ ĩno na mangĩtĩkĩra marore history marore atĩ kuma mwaka 2002 mwena ũrĩa Mount Kenya yathiĩ nĩguo wĩiyũkagia ũhotani kuma mwaka 2002 matuĩke andũ pragmatic rĩu ndũrĩrĩ ici ingĩ matuĩke pragmatic mauge angĩkorwo aya mwena ũrĩa mathiĩ nĩguo wĩiyũkagia ũhotani mwena ũrĩa mekuorota kana ũrĩa tũkuona makĩnyita mbaru ona ithuĩ twĩturanĩre ho tũgakorwo part of the parcel ya thirikari njerũ ĩrĩa ĩgũka kũringana na ũguo kũrekirwo na margin icio one term is more real than ever before. Harĩ o kaũndũ kangĩ karĩa yumĩririe thĩinĩ wa gĩthurano kĩu kĩa Olkalau mũthenya wa ira na mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ use of state machinery and excessive state power ĩrĩa ĩtanagĩcoka kũ-yield match wakĩrora maumĩrĩra na ndiũ ĩyo nayo ĩgũtũma ndũmĩrĩri ĩhana atĩ ona gũkĩrĩ wabici cia kũrĩa igũrũ arĩa mareciragia hihi no makĩhũthĩre state power gũkĩgeria gũkĩ-influence mũikĩria wa kura wa mũingĩ ona nĩ kũhũthĩire hau wa mĩgweta ũhoro wa hinya ũcio mũingĩ nĩ kũhũthĩire harĩ andũ a Karaũ maiguire mamenyithio nĩ rũhonge rwa borithi atĩ matũmirwo makĩria ma borithi 1,000 nĩ kũhũthĩire hau nĩho marũmĩire kĩni makiuga na ithuĩ tũkaumĩra kumĩra tũkĩonekana hihi nĩ atĩ ũguo mũrenda kana mũrenda kuga nĩ mũgũkĩgamia wendi witũ na kĩhoto gitũ na rĩu ĩgakĩrĩkĩrĩria gũkorwo ĩrĩ ndũmĩrĩri nene kũrĩ Kenya yothe atĩ it won't matter hinya ũrĩa ũkũhũthĩka wendi wa mũingĩ macũngĩrĩro mohoro no ũthamake no mũno makĩria ningĩ no haratigara harĩ na worĩ ĩgiĩ kamĩtĩ ya IEBC tũririkane hĩndĩ ĩrĩa yothe tũrona gũgĩitwo maũndũ maingĩ kũu nĩ thirikari na maabitha thirikari tũtiaiguire ona rĩmwe magĩkaĩrĩria na nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩkaĩrĩria kĩndũ kĩrĩa kĩonekaga nĩ open voters bribery ũhaki wa aikia a kura ciĩko icio nĩ ciabatiĩ kũmenererio o kabere nĩ IEBC then video ici iranyagire mũthenya wa ira ciĩgiĩ borithi kũrathũkia kũndũ kũu cirambirie kũnyaga kĩndũ thaa 7 commissioner mararũgamĩrĩra IEBC kũndũ kũu Hassan Nur na Ann Derito mararirie thaa 10:30 matina kũmithia express kana na umũkanu wa direct gũkũmithia ciĩko icio no ona nĩ ta kĩũria kĩa mwandĩki ũmwe wa mohoro maracokire marauga angĩkorwo kwĩna andũ a mũthemba ũcio matiagĩrĩire na tũtirametĩtie yet kumio rĩrĩa kũrambĩrĩirie kũiguĩka ũhoro ũcio nĩ tondũ mararĩ na mweka wa gũikara makĩaragĩria media from time to time nĩ marabatiĩ gũkorwo makũmithĩtie ũndũ ũcio na kwĩra kamanda wa borithi mwena ũcio akorwo akĩhamũrithia any unauthorized person wa gĩkĩro kĩa obithaa wa borithi kũu wĩhumbĩte kĩraia na wĩhumbĩkĩte maitho tondũ ona nĩ tũraririkana igoti nĩ rĩathanire gũtigakoragwo na ũhoro wa maabithaa gũthiĩ maũndũ-inĩ ma mũingĩ-inĩ mehumbĩkĩte mothiũ na ndĩreciria na waikari na andũ a kũrĩa Karaũ harĩ ndũmĩrĩri maronirie icigo iria ingĩ cia bũrũri na bũrũri wĩ wothe in general gĩthemba kĩrĩa tũronire andũ makĩng'ethanĩra even with the excess use of police force makaumĩra kũng'ethanĩra na gũpambana na kũregana na ũhoro wa kũhũthĩrĩrwo hinya wa borithi na andũ maragĩkũra ta marenda gũkungia wara kũingĩra thĩinĩ wa iceceni cia ũikia wa kura ndĩreciria no ndũmĩrĩri ĩratũmirwo kũrĩ the larger population na hihi kaũndũ kau gahota gũkĩona gakĩyumĩria thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa next year most likely na ngwĩciria nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa magateithia mũingĩ harĩ gũtigĩrĩra nĩ magitĩra kura ciao no wega ningĩ tũgwete ũndũ ũngĩ mwega mũno ũkoretwo ũhanĩkĩte thĩinĩ wa mũtaratara wa ithurano na ũgateithia kũgitĩra gĩthurano nĩ itua rĩatuirwo cira-inĩ wandĩkithĩtio nĩ mũndũ gwĩtwo Maina Kiai na mũndũ gwĩtwo Helef Halifa ũrĩa wacũngĩrĩirie igoti gwathana atĩ kura igatarĩrwo gĩtuo-inĩ kĩu na ikanĩrĩrwo hau gĩtuo-inĩ kĩu ikanĩrĩrwo hau gũkĩra kugua ciarĩkia gũtarwo ithiĩ igaturanĩrwo gĩikaro-inĩ kĩnene gĩa constituency atĩ nĩ kuo irĩanĩrĩrwo tondũ hau gatagatĩ-inĩ ga transmission ĩyo nĩho hakoragwo na mweke wa ũthogi no rĩu yanĩrĩirwo korwo nĩ yanĩrĩrwo hau mĩrangi-inĩ kaira cia kaimbaga ciũkĩte na cia kũrĩa kũngĩ already mũramenya hana harĩa na harĩa hangĩ koguo nĩ kũrakorwo na ũhũthũ wa andũ gwĩturanĩra kura o enyewe na gũgakorwo gũkunderete mĩeke ya gũthoga gĩthurano kumana na itua rĩu rĩumanĩte na cira wa Helef Halifa na Maina Kiai na mũndũ ũngĩ ũmwe rũrĩa nĩguo racũngĩrĩirie gũtuĩke
ciatarirwo hau ikanĩrĩrwo hau na rĩu ndiũĩ mũthia rĩu kumana na ũrĩa kũragĩthire kũrĩa mwena wa Olkalau mũthenya wa ira atongoria especially gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya arĩa marakĩhũrĩte kambĩ kũrĩa Karau na njĩra nene na ndigwĩciria gwĩ kĩndũ gĩkĩheanwo mataraheanĩte Karau rĩu kũringana na maumĩrĩro ũrĩa maracokire gũikara mũthenya wa ira ndiũĩ where that leaves them especially arĩa makĩrĩ kũrĩa thirikari-inĩ na mena iturwa cia ushawishi mũnene thĩinĩ wa thirikari ndiũĩ nĩ maronekire mamba gũkĩruta ndũmĩrĩrio cia kũgeria kwandataria gĩthũri kuga nĩ tũrageririe haitũ na tũrakorwo tũgeretie na mũndũ witũ no onokorwo ndanagĩka wega ũrĩa eka rĩu wa UDA kũringana na ũrĩa marakiugaga na ndũmĩrĩri iria marandĩkaga hwaĩ wa ira no o ũrĩa mahinda marathi mekũnjũrĩte rĩ nĩ ũrona nĩ ta andũ mena mĩtangĩũko ya kĩmeciria ta rĩu ũngĩtara ndũmĩrĩri cia gĩsiasa iria ciandĩkĩtwo nĩ deputy president kuma hwaĩ rĩ nginya kĩroko rĩ nginya rĩa mũico andĩkire atĩ back to the drawing board nĩ gũkuonagia kuma hwaĩ rĩrĩa oronire mwerekero ũrĩa waikara nginyagia kĩroko ta mũndũ wanyitwo nĩ mĩtangĩũko ya kĩmeciria ngwĩciria agĩkĩmenya gĩtĩ gĩake nĩ kĩambia gũtuĩka precarious kana nĩ kĩambia gũikara gĩcunjurĩte ũndũ kĩngĩmũra tondũ ngwĩciria tiga nĩ andũ a Mount Kenya a thirikari maragĩire na ũhoro wa kungunyĩka ngoro rĩ the other part of broad based ona no ko nĩ gũkena marakenire tondũ nĩ maronire nĩ mekũiguithia president andũ acio tũkwĩraga nĩ matiganire nawe rĩu tũhe gĩtĩ gĩkĩ kĩa deputy ya power na rĩu ningĩ no kwĩragwo ngoima na hĩnja ndĩrĩ munĩringũ rĩu nĩ ndĩrona mĩhoya ĩnyagĩte nenda-inĩ kwĩna amwe mambia kuga atĩ mararĩ na mĩcemanio ya ũtukũ atĩ na ica ikuhĩ nĩ mekwanĩrĩra mwerekera wa kĩũteti ũngĩkiuga mũndũ akiuga nĩ ekwanĩrĩra mwerekera rĩ na already nĩ tũmũĩ na mũrũgamo mũna rĩ tukiuga ekwanĩrĩra ũngĩ tofauti nĩ ũhũthũ oke na mwerekera mwerũ na angĩkorwo aranĩra ũngĩ tofauti rĩ nĩ kuga nĩ gũtiganĩria aratiganĩria harĩa ararĩ harĩa aratumberagia harĩa araroragwo wega harĩa aragwo mbũtũ na mbarathi na kila kĩndũ tuge professor mũthenya wa ira na nĩ kũrarĩ birthday yake ĩrarĩ birthday yake yes yararia kwĩrwo how dayu na wakauga nyamasa bebe goliatho wewe wewe wacha hiyo maneno wewe no na kĩngĩmũra rĩ no agĩkenerere atĩ nĩ ũmwe wa andũ arĩa makinyĩire gĩtĩ kĩu na mĩaka mĩnini mũno he is now at 54 yes 54 na nĩ kuga akĩoire gĩtĩ kĩu na mĩaka 52 ti aingĩ makinyaga gĩtĩ-inĩ kĩu na mĩaka ĩyo yake guo tondũ no cio ũmũnete rĩ nĩ athiangĩte mundia wori ũcio ona arĩ matura nguru agĩkĩoya no ndambie gwĩciria ũcio mũnete rĩ nĩ tarĩ around the same age ũcio it is possible around the same age akĩingĩra rĩu haya si fire rĩu ũgĩciria nĩ megũtwĩra kana nĩ gatarũ kangĩ marenda gũkĩrehe kana nĩ atĩa tũkĩigue nĩ atĩa ndũĩ kwana rigarĩ nĩ kwĩragwo gũtirĩ karaĩ koru ga gũtahĩkĩra ũtukũ nĩ wakĩigue tũgũgĩeterera reke ndĩreciria kiumia gĩkĩ Sunday gĩgakinya nĩ tũkũiguanga maũndũ na hihi arĩ next week very well tũkũmaigua ona president no aikare ũguo uge atĩrĩ andũ acio rĩ he ũndũ mataramũka wone rĩu meka atĩa maũndũ nĩ megũcenjangia we tweterere na ningĩ angĩgĩa nganja makĩria rĩ harĩ ũrauga nĩ megũcenjangia igua tagĩa nganja makĩria rĩ no agĩcirie gũkosa by election athukathuke cabinet yake hanini amũre mũmbunge ũmwe amũre mũmbunge ũmwe wa Mount Kenya atuĩke waziri no atĩke that risk gwĩkĩkĩte ũguo Karau nĩgetha akonfirm atĩrĩrĩ nĩ 13% kana kũngĩ no kuoneke 30% ugithio wa iria mbere wĩtware wa ya kerĩ
Pande hii hakuna power. No kugeria munyaka. Wahota kugeria rĩake rũke 6% kana 5. Hata hivi andũ a kuma na gũkũ ũguo marawire atĩrĩ agĩkũyũ nĩtwamahahũra mũno ithuĩ tũrauhwo na ngasi na maendeleo ma thitima na tũtarũ he meho na gũkũ ndĩronire manyitithĩtie mũndũ thota mũirũ na mũgate Nĩcio marauhwo nacio. Maũndũ makĩhiana ũguo na no megũka na tondũ ambunge acio mararĩ mwena ũcio makĩjustify maũndũ marĩa marekagwo maingĩ nĩ thirikari maraugaga no thirikari ĩrĩ ũtungata-inĩ rĩ tũtirakĩhoya mũheshimiwa wa gwitũ wa Mũmbi agĩtwarĩre andũ gas kũndũ kũu gas kĩhĩri tondũ nake akĩrĩ o kũrĩa thĩinĩ tondũ no party-inĩ ya ũtungata kũringana nao macitwara macera atware gas ta 20,000 nĩ njega at least Wanjikũ nake akĩgunĩke ona sawa nake rĩ na rũĩ-inĩ rwa kĩama mũreherwo tũtarũ tũtukanagia mathia maigĩ ona magatua cioma tũgacukĩra mũnjini kana gĩcungi-inĩ ona gĩcungi haya thengio Njogu asalale tuonane saa 10.